agithinji na to mamuramura toria mandikitwo ni aria mamandikaga na riu twi nderetine na ni ndakurite kumoira ndikuria Inoro FM hede ya Gogoyo ati rucini rwega tukorona mheshimiwa Jane Kagiri mubunge wa guthurwo rucini tene ni andu akaunti ya Laikipia arita mubunge wao. Tuna kethini wa studio nigetha turanie maundu mere matatu mana maria we mwiroreri ukundeithiriria namo na njira ya SMS kwitukira SMS ito 2248 na mundu wina yaka waruta Boniface Gikadi mwandiki wa gatheti ya The Standard no amihũthĩre Gikadi ni ndona kiuria giaku na nigukorwo ngiuria mheshimiwa Jane Kagiri no mbere yo ri ndukire Kenyambe ndikimwamukire na ndikimugeithie thiini wa studio. Mheshimiwa wa mwega rucini. Ndi mwega muno rucini. Naguo. Na ndina gikeno muno gukorwo guku. Karibu sana. Asante sana Kamau. Kwanyu kwebura. Ugitukurete muno na introacokeria Ngai gatho ni ndu wa Breo. Umete Laikipia mwena uriku? Nyumete Laikipia mwena wa Nanyuki ku ni kujiarirwo no Laikipia yothe kiri yakwa. Ni wega uguo na ngigukaribishaga guku ngure congratulations tondu hari kanyoni kae kugunyira uhoro gakajira kiumia githiru mheshimiwa Jane Kagiri ni wahotanire ngereno eno no gituika we niwe mubunge na bemwe thini wa county thini wa bururi wa Kenya ngure congratulations. Thank you muno. Hindi ria werirwo niwe na bemwe ri waiguire atia na ngereno eno by the way yumete ku? Kiria ngereno eno yumite kuma Star Leaders Awards na ni andu maeka research makarora uria kurathie na mbere na ni no kunyandikira manyandikire makinjira ni marakaribisha tondu kuria award guthie kuheo ndathie kuo tukeigwa na bashi ya biria kuwetwo kuma na 10 oria shira ikuruka tukerana na Betty Sawa artist tithwe twenda kuria iguru o tugithio na mbere gwetwo na Ngai agituhingiria kiria nduraga njiraga andu a Laikipia tondu meraga aka niko kahinda ka Laikipia koguo ndagwetwo na bemwe ngimenya Ngai ni atucokeria mahoya maitu niguo ugwiciria watwikire na bemwe niki gwiciria ndatwikire na bemwe kama uni tondu wa wira uria ngoretwo ngiruta county ya Laikipia na rimwe andu ni maugaga tariu award ici makuga ni cia maheni ndiwe ni cia guthondekwo no ni ndirikanaga kahinda ta gaka mwaka uria urathirire ni kwari andu marutire poll ta ici na ndirikana ndari namba 44 hari atumia 47 na kiria giatumite ni tondu kahinda kau maifathari murwaru koguo ndiahotete kwambiria program cia kwa cia Laikipia na ndirikanaga uria mundu atagaga pinzani ni mahurire ruhi muno makiuga rora witu ari haria kirigia-ini no na ni ngimenya ndina igirirwo tondu ndiambitie kuruta wira na ngira ngoro-ini reke nyambirie kuruta wira andu ni makuona wira wakwa na koguo Ngai ni atuteithirie kuma mweri wa kenda mwaka ucio rathirire ni ndathirukire county itu yothe na turi ward 15 ngiambiria kundu gwetagwo Igwa Miti ngikuruka Nanyuki ngithie Mukogodo West mwena wa Laikipia North arafu ngicoka ngigira Marmanet kuma Marmanet ngigira Marani kuma Marani ngigira Githiga ngikuruka Rumuruti ngithie Sosian ngicoka ngioka Salama ngigira Gofeti ngithiruka kuria Tegethi Thingithu ngithie kuria Segera ngirikia na Mukogodo East na Umade ngithiruka county yakwa yothe na kurikia hau ndacemanirie na andu 50 na ngimenya hau ni hakuhi kura iria ciothe ciaheire no na ni ndathiruka wa mbere kumera thengio na wakeri kumathomithia tondu ni ndakwirite mwarimu Kibisho tondu ni athomithagia maundu maingi kwi megi uria andu mangi save besha na uria mangiota gwikuria koguo micemanio yothe ni ari na mwarimu wa guthomithia andu aitu ati mama county akuhe besha ugwikatia na besha ici okorwo gikundi kenyu mutimenyete mugwikatia besha ici mwaheo mugwikatia nacio koguo ni ndacokeirie Ngai ngatho na tukihota gwika uguo o hau ngithiururuka ni ndaheire ciana 800 basari ciana 800 kuma secondary ciana 200 kuma TVET na ciana 200 cia persons living with disability tondu nani ndathurwo ni nderire andu a Laikipia maundu makwa ni matatu githomo kiria ndicita 3s ya mbere ni education iria rigio githomo ya keri ni economic empowerment andu uria mangikuria kibesha na gatatu yari equity tondu nayo Laikipia county iri kabira ciothe cia bururi uyu na rimwe kuri kabira cingeigwa Jane ni aguturiganirwo koguo ni ndenda kumira gutire muthenya no mwe ngamariganirwo na ngurutira andu othe a Laikipia wira uria magirirwo uko makirutirwo koguo uguo niguo ndagekire raundi yo ya mbere na ngithie ngiheaga ikundi kuri iria twaciheire kiria beehive cia guteithia guthondeka uki ingi tukimahehema ni twathire tukihana machini cia
kinyothi na macini icio kama ucikangenia tondu ni macini cichaja gutathimũ. Koguo andu akwa riu mekuritie ati mundu riu ndetagirira mteja oke kinyothini mathiurukaga matura-ini makienjaga andu njuiri. Koguo nao magacoka makanjira jeni guti muthenya itararadia ciringi 300 kundu tene mundu arainukaga atari na kindu tondu wigite kinyothi mundu no age tigiti wa guka kinyothini no mukorete gwake mucii guti hindi angikwira ndakuona mbeca cia kwenjwo. Koguo maundu macio ni twikite macini cia blow dry giheana ona cio njiragwo cithiurukagio itura-ini mundu akauga agakombora hena ciringi 50 ndishanure njuiri. Koguo ngamenya no kuri maundu maingi tuhotete gwika mega na makiria moguo kiria ngikorwo appointed to committee ya housing, public works na urban planning. Na yo committee yo ndaigira ni ndatindikire maundu maingi muno ma Laikipia. Taru thoko itu ya Laikipia ni kwambiria gwakwa mweri uyu na ni thoko ya 360 million. Nie mbere ya kiria thoko ici tuheo na nyumba ici ciambiria gwakwa gwitu Laikipia ni ndeyuririe kaingi uthiaga site ukoria contractor niki atarandika andu agwaku. Contractor agakwira ndiraga kumandika tondu matire na kiria certification ya National Construction Authority. Koguo nie mwaka uyu rathirire mweri wa 11 ni ndathirukire county yakwa na ngira mafundi mothe ni ngumetera andu a NCA moke mama verify getha magie certificate yo magiragio kuruta wira nayo. Na hau ni twahotire guthomithia mafundi 1000 county ngima. Fundi wa mahiga, wa bao, wa thitima, wa kuhakarangi na makiheo certificate yao. Koguo ni tukinyukiti uguo na kumania hau na hondirathiruka county yakwa tondu kwi maundu mundu kama uonaga ugithiruka county. Taru ni ndathirukire ngiona kiria uthiaga handu ugakora kambuni ya catering iria wakora kuo ti award iyo. Ngeuria andu award ino ri kai matagitangi mathomithio no magia kambuni yao guku matigetage mundu kuma na nja. Taru ona ndagike no turaria nawe turi na kirathi gia catering kirathi na mbere ward ciothe 15 na ihoya riakwa ni ati makirikia guthoma uguo ngakorwo ngimagurira macini ici ciothe citumagirwo ici cia kuiga irio cire hio ati ona mahingure kambuni cia wodi haria mundu ari. Kurekeriria hau na hodira mbiria kwiuria mawira maya ni maingihire muno ma waki wa nyumba, waki wa thoko na maundu macio mothe. Ngimenya fundi akwa ngiri imwe aria twa trainire te iganu. Koguo mwaka uyu handu hakuheana basari ndirarorire mbeca ciakwa hari TVET na Polytechnic citu cia Laikipia. Ndiraiga ciringi milioni 5 na cio ndaciekira mathabu tondu ndirenda andu aitu mathomithio nginya matwike NITA certified. Tugutie kindu kiuru thiko ici ta kuhe mundu githomo na ndari na certificate. Koguo nathie kuria wira no ari urio wathomeire ku. No riu aya itu ritariri twa mathomithia magia NITA certification meke kigeranio kiria kirekwo bururi mugima ati haria hothe ari tuta certificate yake arioneka ari mundu muthomu. Nie ngerora mbeca iria ndina cio cia basari ngiona ni milioni 5 ngimenya ici ciguthomithia arutwa nini muno Laikipia county. Koguo ria ndekire ndathire ngikorana na Kenya Commercial Bank Foundation. Ngimera ni ndiramuhoya undu umwe muga ni murenda guteithia mbeu njithi nditunyitanire hatu mateithie. Ngimera ni ndina milioni 5 na ndiramuhoya munyongerere milioni 5. Kama ugai agicokia mahoya Kenya Commercial Bank Foundation bakenyogera milioni 5. Riu ciana citu cikwambiriria mweri wa gatano May 1st ndio makuingira cukuru cia TVET na Polytechnic mambiririe guthoma na nie ngagicokeria Ngai ngatho ni undu ucio. Ngenda kuongerera ngauga andu ni mari arigwo ni kindiraugire no mwaka thomithirie TVET na Polytechnic cia Laikipia na nie kama uni tondu nie ndejetekete muthenya umwe wa mithenya muri ciragia mwe guku Nairobi mukoria fundi wa bauria mwega muno aumaga ku mukauga Laikipia mugecira fundi wa mai mukauga Laikipia tondu tuguthondeka Polytechnic citu na TVET citu kiundu ati ciana ciriumaga kaunti ingi guka guthomithirio ku na ngetikia haha niho twambiriria na nitukwota gutwarithia wega. Thenge Mheshimiwa Jane Kagiri tiari tha cikuna Polytechnic icio ciekuo tayari niki gutari tayari twina TVET 3 na twina Polytechnic ta 7 no uria turekire na KCB na nikio gukora kuri imwe tutarathomithiria kuo KCB ni mathirukire guothe makirora okorwo nduri na machine cia kuigana cia guthomithia ciana ici makauga Jane hatuti guthomithiria ciana. Koguo ni turahotire taru TVET twina 2 hari 3 nicio tuguthomithiria alafu twina cukuru ingi 4 riu Polytechnic tukwota guthomithiria kuo. Koguo murutwo ahura thimu oragio we urenda guthoma course no guthomera ha tondu ndu wa mbere ri ni turamahe githomo no tutikumahe gwa guikara
na tigiti wa gwithie cukuru icio muciari ni akwota gugibanga tondu na ithuĩ twakiruta wĩra ũrĩa mũnene koguo rĩu ũguo nĩguo kũrĩ no tukamenya mwana ũkũingĩra TVET icio kana polytechnic araingĩra kuona gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire tondu ni turorete maũndũ mothe. Aya good ni national ni kira national tiguo ta njĩra TVET ici ithatũ ciha ya mbere ĩrĩ handũ hetagwo Socian haria Posta iyo nĩyo ya Laikipia North na thikũ ici ciĩtagwo Vocational Training College no rĩu tondu twakimenyerete gũciĩta TVET tugagĩthio na mbere kuo guo getha andu manyite arafu ya kerĩ Gofeti niyo ya Laikipia East nayo kiria itagwo Laikipia East Technical Vocational College na ya gatatu ĩrĩ haria Motetu itagwo Laikipia West Vocational Training College. Good no wateithio nĩ bengi na wabici ya kwithirikari nene rekati yayo Riu thirikari nene hari mbeca ici ndiruga ndi nacio ri ciko ciumite hari thirikari nene na no wega ngwete kama ujuge rimwe andu ni marigagwo mama county araga gwika maundu manene niki na reke ngumenyithie taru mubunge wa constituency aheagwo milioni 150 guthie na iguru governor akaheo taru okone gwitwo ngwicira riu makinyirio 5.6 billion woman rep hari constituency imwe heagwo milioni 7 riu wetondu ena ithatũ ri ngaheo milioni 21 mwaka uyu munene wa bururi ni aratuteithire muno aratuongerera riu ciakwa cikinyite 27 million no nona no milioni 9 tariu mwaka ucio ngiheana basari ndaheanaga basari ciringi 200 ward imwe icio ni ciana 40 ukarigwo ona uguthura ugutiga no makinjiraga gĩtĩ gĩkĩ gĩanyu nĩ kĩa nitago giake affirmative action ona gitiari giture niguo no nakio uria githiite ni gikinyite handu gikonania kiari giti ya fata muno tondu ukoraga nginya matura-ini mathina mothe ni ithuĩ turehagirwo tondu angwiciria andu marora makona mutumia ni wo kunyita mathina maya no makiria moguo no turathie na mbere kuhoya thirikari nene ati tuongererwo mbeca tondu angikoka mau ni twahota gwika maundu manene na ici nini tuhetwo ri tukwa kuongererwo ingi niki okorwo ndita cukuru ni turahakikisha o cukuru ni kugia itangi ya mai ciana citu citigae guthii gutahia mai ma kunywa kana ona tugakimenya o cukuru ina mai matheru ma ciana kunywa koguo macio nimo maundu mamwe maria tureka ta women reps na tukauga kiria utungiongerwo mbeca no tuote gwika maundu manene tareke ngurie mheshimiwa Jane Kagiri kiuria ta mundu utoe ni tondu akiuria ciuria ci handu ni handu ingi niguo mundu no ayuria atiriri wewe mubunge wa county niguo ndungithi wabici kwa governor kwetio teithio governor bilioni 5 ciana cio ci hau wabici ri riu nacio cia governor niyo mundu aheagwo mbeca no kaheo wira wacio teru ni ukurora oko ni county wira wao ni mahirwo wira wa environment makio wira wa health makio wira wa ECD makio wira wa ku manage county ri yothe koguo karoroko na mbeca ciake ona tungienda gucihutia matikauga ni ugaire nikio andu matararihwo kana nikio kwina giko kana nikio thibitari andu matararorwo wega koguo cio tutingicihutia ona kungithia atia no rimwe ndi tunyitanagira kana tukorania ni hatunginyitanira taru governor na program ya kuhe atumia matangi ma mai tukorania ni hatunginyitanira tondu ona ni ndingihe atumia aria nguhota kumahe matangire no ndateithiriria program niyo tondu oko ni mĩciĩ 50 akwenda kuheana na ndihe 1,000 bado no ndamuteithiriria good ndorigo no ndwarire wahi mutigakorwo mugicokera undu umwe kundu kumwe ituro rimwe tondu county nene nigetha wagitwara matangi muhote turi nake governor ndagitware matangi Gofeti niguo kaingi gutire hindi tungikora ati ni turacokera uria mundu uri ungiareka totaru tani oko ni matangi nguheana ni tuge kuma atumia aria mena miaka 80 guthie na iguru aria akuru biu koguo nake program yake ri ni akurora one mundu kiretie miaka yo ni athie kuri mama county akarorerwo ku thank you muno mama county mheshimiwa Kagiri ciana ni iroka thukuru ici ciana ni ciahurire thimu muno tondu na twari na nafasi ta 400 no thimu iria ciahurirwo ni ciakinyire 1,000 koguo na kiria turekire na haria riu TVET iratuteithirie kurengarenga namba ici ni tondu ni maraugire TVET guti mundu ngigira atari na kibande riu turakora ciana nyingi cire na waiting na mararigwo niki gwathi uguo no TVET cigaturirikania guku ni machine marathie gukora
goko nä indo cia goro cirathiä gå korwo kuo koguo ona makiuga nä macini marathiä kå thä ra rä må ndå å tarä na kä bandä gä ake ona kä ndå kä ngä å ra cukuru ä yo rä tå gå buata kä ndå kä u atä koguo makauga no mwaka kå rä document atä å kä ingä ra TVET no mwaka å korwo nacio no nani ngakä mera tondå no tå gå cokera program ä no mä eri 6 yathira nä tå rarora atä nao nä tå kamoya aya maga kuoyo kahinda gaka ibandä iraga nä kä nä waiting nä å rigana ona no aheagwo ka waiting rä u nayo kothie goka atä tura shortlistaga na kahinda ka wiki 2 koguo no na wiki icio 2 no ka waiting matingĩtĩkĩra TVET rĩu nĩguo ciratwĩria mawatho maugaga tondũ ndwa mbere ũrikane maingĩra kũu thĩinĩ no mũhaka ũrĩrorwo maũndũ ma insurance kũrorwo atĩ kĩrĩa ũndũ ũngĩkĩka wĩ mũrore rĩu no na insurance no ndĩngĩkuoya na waiting nĩ ndamanda study rĩu rĩ heka handũ ndona ta hangiuma biacara ciana ici kũrĩa cigũikara rĩ nĩguo tondũ matiko ma kũu andũ nĩ makĩte hau ũguo tũmĩkomboro tunyumba twa rumu emwe twa ciana ici kure riu kama ho ni ho ndetwo iri na ni ho ngwenda gutariria ngwire andu ni mararigwo ni kindira ugire ciana citu ciguthomera county ya Laikipia no ndwa mbere ngauga milioni 10 tayari ni tukuriha mbeca icio cigukorwo kundu ku Laikipia ona ko mwarimu oko ni kirathi gia food and beverage aragura indo ringi twa arigurira atumia thoko hau na ndi tutaririe mwarimu tukamwira wega fiu ndakagerie kugura indo kuma kuri andu angitiga andu a Laikipia undu wa kere ogwo uga kuri ciana cirauga nie njigwitu ni gofeti no ngwenda guthomera sociani koguo area ya posta ni gukugia ateja agukoma nyumba iria ci hau kana ni nyumba ya mafati kana ni yake ciana ciganjira turinyitanagira turi atandatu tugaikara nyumba imwe koguo hau ni tuokeria biashara ciana ici no ciriria hwaini koguo no cirigura thoko-ini icio na makirio no ria ndirauga makiumira cukuru kuri mwana urigura cuba ya mai kuri mwana urigura indathi koguo no turathie na mbere gukuria county itu ni nyona handu hangigia college ri kana hage university ni hakuraga muno tondu ni mafatara gwa guikara na toguo agitariria gwa kuria koguo andu a biashara no ndekemoria maguthuke ona ihenya niguo magetha to ploti hakuhi na thukuru ici mundu agiake nyumba cia gikomborithia niguo good oho mwecimio tutana humuka ndiaririkanio ni mwerega kugia na ageni president na deputy president macerija kwanyu ni tondu wa horo uyu wa insecurity tukinyete ha Kamau otoria ndataririe hindi o munene wa bururi ari kuo no tugeretie muno na thirikari ni geretie kunyihanyihia insecurity ri Laikipia na tugacokeria Ngai ngatho tondu uria ngwirire ndaugire ni kahinda ka Laikipia na Ngai ni athiete na mbere gutuonia uguo tondu ti kawaida gukorwo ati deputy president akuingira wiki ino munene wa bururi aingira wiki iyo ingi minister maingira wiki iyo ingi ni turona Laikipia tukigia ageni aingi muno no mwena wigie security ni nyenda kugweta kaingi ndakwira ndina ward 15 kieha kinene Kamau ni ati hari ward 15 ward 7 ciina insecurity o kahinda ni kuigwa andu akuma gikaya na munene wa bururi okanitwa mwirire tuhotete gukinyukia haria tukinyukitie ni undu andu metagwo National Police Reservice na National Police Reservice Kamau ni mwanake wa itura riu agathia agatrainwo ta muthigari na akaheo mushinga agatuika ati kungikayo ni akuma nyumba na tenyere na ihenya na anake acio kiria matuteithagia muno nakio ni ati uyu ni mundu ramenya oko ni gwa Kamau mukurite hamwe muri arata koguo igwa wina thina ri ngoro-ini yake ni aguturwo muno na hakikisha ni ateithiriria koguo tukira munene wa bururi ona haria hakinyite tene twakoragwo na National Police Reservice ta 800 riu turi na 360 tukamera magituongerera police reservice agi 250 ni tukuota guthondeka county itu ya Laikipia koguo nake munene wa bururi ni etikirire na tugetikia kahinda gatari karaihu ni tukuona uguo gugikwo na andu itu ni magukihota guteithika iyo horo uyu wariri tondu kwanyu kwi mutugo uyu muno nguritwo ngorie ni Boniface Gikadi uhoro wa bara ya nyamunado bara ya nyamunado onayo kiria in fact munene wa bururi hindi okite kwambiriria wira wa fence ya gwakwo na fence ya bererera kwera kwa hau permanent na ni kuringira kwa Lariak defense igire ciguthi uguo na contractor ni eri getha wira uthie na ihenya the mahote kuhingira kuma miena iri no gugakorwo ucio ni mwena wa permanent twahota kuhingiriria njogu ici kuri kundu kungita Salama kwina thina wa njogu mwena uyu ungi wa Laikipia East no kuri na thina no uria munene wa bururi araugire mushimani uria turari nake
augire tukirikia fence ici igire twambe tuhingiririe Laikipia county yothe tondu no tutigitie kilomita ta 250 kundu njogu bado ciroka guthenia andu kogwo munene wa bururi ni aheanire commitment na ngetikia miaka ino iri itanathira ni tugukorwo tuhingiririe njogu biu no ngakimenya andu itu mena thina tondu ni hindi marahanda na bado no gukire na thina ati no marathenio ni njogu ici no ngakiuga wira ni mwambiririe. Good morning Kamau, geithia mheshimiwa wakwa muno mheshimiwa Jane Kagiri wa Laikipia. Mwira ni araruta wira mwega especially githomo gia kothi kuri ciana citu. Ni umwe wa atongoria ega aria tukoragwo nao thiini wa county ya Laikipia, njitagwo Captain Irogo kuma Nanyuki. Thank you muno Captain. Ngwire uguo. Ucio ngeno ni ukuganwo muno ni andu. She's my women rep and she's doing commendable job. I just want to request her to lobby for us kumakwe governor Darasha along kwa Mwaura to Gedhushi Nyaregeno River wa Bogo wa Link West Insurance. No how along Darasha along kwa Mwaura to Gedhushi Nyaregeno River ni marahoya na arikorwo makiona Darasha no ni mundu guaga no ritu muno ti mundu muhuthu uyu uranyandikira message ino etagwo wa Bogo wa Link West Insurance ni ndoraga nginya message uri andikwo na no urandika ugakiona kana ni ina gravitas eri no ritu kana ndiri no ritu koguo mugendeithiria andu acio no tukena muno mheshimiwa gwicia tukwamba gwikiria nigetha ukirehero riu kwanyu gutire macani na gutire kahua gwitu gutire macani na gutire kahua onoko ni kuri handu wodi ni ya Githiga hakorwo na kahua kana andu marambiria kuhanda kahua riu nyu macani mugera Nyeri ithu tugiraga Nyeri Muranga Kirinyaga niguo riu ukirehero gacai wambe ukinywe ukikuda nigetha tuthie na mbere na uringe ngure congratulations ni tondu wa uhotani uyu wa gukorwo uri number 1 thiini wa bururi na kuringana na uguo watariria no njikire horo ucio mukonde woman rep of the year na mheshimiwa Jane Kagiri mubunge wa guthurwo county ya Laikipia na ni ria mbere guthurwo na ngetikia ndi guthurwo ringi na ringi amen turacokereria munene. Thank you. Good, thank you muno githina mbere na kwirorera Inoro rucine ni tugira ikereka ria keri ria gutiri handeretira twenayo na twina mheshimiwa Jane Kagiri mubunge wa county ya Laikipia nio metagwo ni na Githweri Mama County woka na gikuyu magagitwo maitu wa county na no agirio muno ni mheshimiwa Irene Wacuka wa kuri gwa miti uri onake wiriga gutugwo na ngero no yakorwo ari the best MCA thiini wa Laikipia County na the best MCA thiini wa Rift Valley. Mheshimiwa ni akugeithia ndagithika urarutaira mwega. Thegio ndageithika muno na mheshimiwa Irene Wacuka no akundumite ngugeithie na njira ni aguthikagiriria muno na onake ni mutongoria mwega muno na kiria ngwiria kama una ngucokera ringi it is Laikipia's time ne kahinda ka Laikipia mugutuona mugutuigua na mwene maundu mega muno makiuma county ya Laikipia na kogwo ngakiuga ni turaruta wira mwega na MCA aitu ni tunyitanagira na ona atongoria othe nginya senator witu Senator John Kinyua aheshimiwa othe governor witu ni turuta wira mwega muno ni wega kwanyu Laikipia ni munyitanagira ona ndigwite haro Laikipia ndio ngiuga atia no ngimatara atia tondu ni wega twario na cia kwao andu mehaha Muranga niguo atumia mehaha Muranga niguo na MCA no haro niguo wita mutongoria kuma Kirimaine na wita maitu wa county ya Laikipia niguo atongoria magaruaga niki yani ungiuga ati ungimatara ati tondu taru MCA me hau ne maretho na mekuona urue maretho ne borithi marahuria ginya thigari no ni na watumia hau makiruma na atongoria kiundu gitari gitu niguo nona kiundu gitari kia gikuyu niguo ungitutara ati muhesh kama uni uri ndingiuga ni njokagiria Ngai ngatho ati ni ndambire kuruta wira thirikari-ini ta miaka iri itanathie guthurwo na kuri o maundu ndathomire ndi thirikari-ini okorwo ni kuri kindu thirikari ithuire ni ngucanio ingigwa ngucanio ni kweherera yeheragira arafu mutongoria umwe ukoragwo thirikari-ini anjirire kwao tondu ti matikiumete ugikuyu-ini ta ithue akenjira kwao uria mekaga githurano gikirika macokanagirira
makorania tungitio minister tungiheana u tungitio tungi PS tungiheana u tungitio machairman maparastato tungiheana u akinjira o siasa cithiragira githurano-ini githurano kiarika makamenya turi andu amwe uria tugwika riu ni guthie kumathira andu aitu koguo nie kiria ndingiuga ni tukaririkanaga ona handu tungienda kugia ngucanio tukamenya mundu uria ukuona thina ni wanjiko wa gwitu koguo nie nikio njuga ni wega tunyitanire tuhote gwethera andu aitu kiria giothe tungihota taru ni no ngwire Laikipia turacererwo kaingi na turona maundu maingi mega tuthiaga gwetha turi hamwe koguo gutire handu haragia ngucanio atongoria makona guku ni kwega reke tuthie tugatware indo kuo uguo niguo ndingiuga. Good, thank you muno no matara ni maigua mundu gwitwa Mbogo Chief of Staff. Yes. Ajira kama ugethia mheshimiwa Jeni muno niguo wira mwega. Thengio Mbogo ndageithika. Chief of Staff. Yes. Ujo the Chief of Staff wa governor witu. Haya, kama usalimia Kagiri sana ni mama wa kazi. Thengio. Ndo murago tabura muno munene. Wira naguo ni guruta. By the way ni weka wega. Ni ujirire we wa committee ya housing. Niguo. Ugo ninyo muraturenga mbeca cia nyumba. Kama uni ithu turamurenga mbeca cia nyumba na nijwe kumania hau okuga message ni njega no riu nijwe twokagege maita maingi no ni gutariria niki ndiranyitire undu ucio wa housing na ninjirega guthie TV ni ya Citizen kama na ngiuga turathiurukire bururi mugima ta committee ya housing tureka public participation twathire county 11 county icio 11 ithano ciari cia Kenya Kwanza ithathatu ciari cia Azimio na icio ithathatu ciari Machakos tugithie Kilifi tugithie Malindi tugithie Mombasa tugithie Tana River tugithie Wajir county icio ithathatu ndakugwetera kama governor mokire ginya public participation kunyitirira tondu twi haha ithuothe no tuhure tuge uria tukwenda tondu ndweka kindu gitagwo national politics ndwenda munene waku akiama kuhure no wathie ground ukeuria andu aya ndora gigiria ndongoragia ri maikaraga ku koguo ukamenya undu ni mwega no kaunyitirira nie nawe kama utugaturwo tondu nturarengwo twi Nairobi public participation na ndanacokera undu maita maingi mutumia umwe arugamira akiuga ni muranegena ati ni murarengwo no ririganagirwo muiretu wakwa niwe tigire nyumba yaku na mwana waku mwanake wakwa niwe gukuaga ta ndereba akahakikisha no akinya kuria wagire gukinya akauga muthuri wakwa niwe makaniko ri utwaragira ngari yaku alafu akauga nani ni ndugaga cukuru-ini iria muratwara ciana cianyu agituria kiuria kimwe akiuga inyuĩ murenda gutura muthiaga na mbere o mutongaga no ithuĩ tuture o haria rungu wanyu mutirenda kumenya hwaini tuinukaga ku kana ndi kuri mai kana ni mitaro turaruga koguo mutumia ucio ni challenge kaundu kanene muno na kama ngoro-ini yaku ungiuria onawe no uge ukinyitio haha ni Ngai na andu aria akureheire makunyitirire mundu thambagia ngari yaku mundu hurakira tu gya kurangi akahakikisha ati thinashara ni waingira wabici nie mutumia ucio aria kama nderire Ngai anjohere na ngiuga thii na mbere kurenga mbeca cia ndikona thina na mbeca cio by the way he maundu marita kona thina namo kurengwo mbia cia nyumba na kurengwo mbia cia thibitari maundu macio meri ona korona ciongerereke ndikona thina no guo to ndanateithika na ni njue ni kuga atia ni ndanacera mheshimiwa guku icagi-ini kwaria ukaingira mucie kwa mundu nima ukaigua tha we niguo nima ndandu Ngai ni atuhete kahinda ga gwitikiria andu acio maikare maisha megega na undu ungi ndingienda kuongerera Kamau gutire kundu ona kumutwa igirire andu makiuga matirenda nyumba no riu he kiuria njiriga kurio ni mundu umwe guku gwitu wira-ini akinjira riria mugoka ngoria tariu tariu ni ndirarengwo etiguo niguo nyumba yakwa iko kama ukiria kurekika ri ndwe leve no ni ta igoti tariu warengwo igoti ri ndungiambira kuria fara yakwa iha gacunjĩ gakwa gathika road tanyonia ni kariku riu hau ndiho kiria hatatariirio wega tukiambiriria ati ici ni orugo tuwe ni tucirathime tuge ni cirengwo mundu ateithike kiria nie ndingiuga na turarora muno ta committee ni kindu gitagwo corruption ati mbeca icio citikahitie cihuthirwo ria citagire kuhuthirwo no ciume tuigue andu ngiri igana rimwe ni monire nyumba ngiri magana meri ni monire nyumba na makiona uria kwagirire na mutaratara uriku mutaratara uria uriho ni ati kiria no mwaka mundu register kiria boma yangu na boma yangu ikoragwo ri *832#
na andå aya house nä makwambä kå ha mucara to ti wä ra wakwa gå thiä ngä tangathaga å rä a nyå mba ciagirwo kå gå rå ona nä magä rwo gå korwo makiumä ra kå thomithia må ingä tondå ta rä u ona kä rä a andå arä othe niä makoragwo timu-inä yakwa kana mandeithagia wä ra-inä å yå niä nä ndä merä te må ndå a star 832 hash wambä rie gå ikia igana merä ngiri ä mwe ngiri igä rä o kä rä a å rä ona tondå må ico wa må thenya nyå mba cikä heanwo rä bidii yaku nä ekonania nä wabatie nyå mba atiriri ona hari ona inywe jikie bia na no ndirarengwo mucara kai handu harathie ate ona kiria gwikite kama uri tadu ni tuge we twarie ma ta kama we ni urafatara nyumba ndigithurenge ndungithurenge okay ogo nduguthurengi ri ririkana githomo kiria nguheire gya Thika Road fara ndungitinirio wero eno ni akamau kogwo igoti ni waikia nyumba ciaku wewe igwata Kamau ona uri na nyumba yaku ni ukwenda nyumba ingi ugagicoka ho ukauga ndekenya jikie kindu gya kuonania ni ndirafatara nyumba eno tondu bado no kuri maundu marathie makirora wo kuringana na public participation iria twekire makarora taru ni kuri kundu twathiaga andu magateru macha kuthikariganwo mutumia wa Njiria watwirie aikara handu hetagwo Carton City kindu Kamau ni itare ndaigwa ati mathondeka maratathi ugaka nyumba na maratathi negetwo Carton City mutumia ucio akiuga nie for the first time ni ndetikia no nyingire nyumba ihiga mutumia tocio agitwira kiria murahitia ni kwikira kindu gitagwo deposit tondu hindio ni kwera mundu ni akuriha deposit iyo riu ni eheririo kogwo na ciuri icio roria kama ndo cirathie cigithikagiririo na tukionaga uria tungithondeka undu uyu wagirire makiria kuri andu othe tondu na no gukinya handu kurio kiria mundu rutite ri gicunje giake no giconsider handu kogwo maundu macio no marathie na mbere makiroragwo haya good by the way mheshimiwa horo wa madagitari kugoma ri uramuhutia ati anyu muri tatongoria no ngiuga ati tondu we ni we maito wa county ya Laikipia na ona kwetia ati gutigometwo Kamau ni uria ndingiuga undu wigie madagitari kugoma na ndetikia maraugire macoka wira kana ni ndiraiguire atia hindi no magoma ni undu wa mbere ni ndaturirwo muno na ndijikarite ngiuga undu ucio tondu Kamau uria ugire we ndungireka kurengwo mbeca cia maundu megie health ri nie mwaka uria wathirie maibadha ni ari murwaru muno na nitwagire biro nene muno ya thibitari na ndirikanaga aratata inyui aratata abunge munene wa bururi munini wa munene wa bururi ni marutire mbeca muno na tukiota kuriha biro ya maibadha nie ngiuria kahinda-ini kau ko ndiari na aratata aya ri githeti megunda tungiendirie kana indo citu tungiendirie kogwo nani nyendere njuge nyongerere utoria wauga ni umuthi ona ndingirengwo tondu tani ndirengwo 2020 na icio ni mbeca nyingi na ngauga reke cirengwo ati muthini ateithike kana mundu ungi utari no hoti uria ni ndinaguo ateithike no makiria moguo guo woria ngeuria kahinda kau maibadari thibitari kari ta mweri umwe na ndathia kumurora maita meri muthenya ngeuria mundu wina murwaru thibitari urathie kumurora akora gutire ndagitari ona ira ndaigure rugano rwa mundu atigire mamu wao akira reke ndikone mami agikua agicoka mucii kogwo nie ngenda kuga uyu ni undu wagirwo guthondekwo kutaturiwa na ihenya muno tondu andu aitu ni marario ni thina na matihana tani nawe aria tungihota kuga reke tutware murwaru thibitari ya private ti andu mena mbeca kogwo nie ngahoya Ngai ati undu nu ni ria mwisho turaigwa andi kahinda tungigia na strike bururi uyu tondu andu aitu ni marario ni thina muno na ngakihoya kiria makiguane wega na tutige kore madagitari matigite wira riki nego thaki mheshimiwa horo wa ndwarire ndwari ni ndanaciona niguo ciana ria mbeca muno Ngai akirio giteine niguo nima good Koinange wa Wahome ni akugeithia ni ndageithika muno ucio ni county secretary witu arauga maito mwega maito mchapa kazi asante sana county secretary witu wancoka Laikipia ri ugeithia mheshimiwa Festus Mwangi wa Kionjuri ni ngumugeithia ageithio ni mundu etagwo Kinyumu wa Gicuguma ni ngumugeithia muno rira mukwitwo muga tumuta okagege niguo njibuaga kiria no rimwe ndathire kiriri bina ngikena tondu manjitire kagege koge riu ngirigwo kaikangi ko kari kagege na gakohiga by the way goria mwiguaga atia muri tatongoria riria ndeto cianyu ikwariririo either na ithue kana ni andu a social media ndigweta kwa mehemehe ona marerirwo matige mucenene ko ni mwana wa General Ogora
ria mukurumwo riria gukwario maundu kumwiguaga atia muri tatongoria andu athure ndamaka kabo ni njiraga andu kaingi Ngai ni akuheaga grace taru ni nginyaga handu ngona manumete rimwe ngona tari video ndirona tondu nwi bora nwi maundu mari orerwo timo wikite koguo ta mundu ni ukuigwa uru tondu guti mundu ngike na kirimo no kaingiti ati undu ndingikuwa na ngoro ati njemanie na mundu ucio rucio njigwe uru duaga dewe ni kiria ni kindu aretha ateithikana kunuma ngakiuga ni sawa no makiria moguo ni ngenda kuga na niguo njiraga andu aitu Laikipia githurano kirari 2022 kigige gakorwo Ngai enda 2027 gatagati-ini gaka ithuothe twagirwo ko turi kindu kimwe tondu kaunti itu guthie na mbere kana gucoka thutha ni ithuothe turagwa to mutongoria ni ithuothe turagwa koguo twagirwo kunyitirira atongoria aria mariho tuone uria oko mundu ni kuona tarona handu direka wega ni anjire Jeni thondeka haha tondu ithuothe turarwirira kindu kimwe no mundu gutu ati Jeni akigwa ni gukena turakena ri aca ni kaunti iragwa na ni ithuothe turagwa aya reke ngure kaundu kamwe ni hakwa ruta Kamau kanduraga ni ndia mutongoria ekurumwo tondu ni njui mutongoria ni wa kuheo gitio na kunyitirirwo na kurungwo kuria arahitia nigetha atumathiria aturehere no ndira mundu wabici akirumwo ni ari angi ona hindi ya thirikari iyo engi na ikionderagwo ni wa thirikari to ni ndarugamaga nayo ngauga mundu we wabici ndekurumwo niguo na niguo kwagirire na ndikuheana ka microphone mundu wabici arumwo na niguo kwagirire ndege mundu aheo gitio hari ari ona kirikano gitwira mutongoria thuragwo ni Ngai tutikihe Ngai gitio kiu tondu no thuranite riu no waigua ni ndakirugama na andu acio ngikirwo ndi wa uria gwakirirwo gamundu kama kigithurano ni kiarikire riu turi andu amwe riu reke ngikuire kwanja riu tigugithwo riu nduonaga rugo haha anyway mweshimiwa na wagania wodi ci 15 cianyu ri uguothe ni hotete gucera no kahutia kaundu hau na hau ciothe ni hotete gucera uria ndekire mwaka uri urathirire no ongithirukaga mwaka ucio ni kuri maundu maingi ndonire na ngiamba kwira ati kiria wodi Laikipia wa mbere ni the 15th largest county fururi wa Kenya na turi constituency ithatu koguo mundu no ecirie Laikipia ni county kanini tondu tuhetwo constituency ithatu no Laikipia ni county nene muno koguo ukoraga kuria kunene ri kuria kunene ni nyamu niguo kuria kunene ni nyamu no makiria moguo ona kuria kuri andu tariu kuri wodi etagwo ya Manmanet ona ni nene muno no gakora ithiete kuigana na constituency imwe fururi uyu igwamite ward andu aria iri nao ni andu maiganite kiria constituency ngima tondu igwamite mweshimwa shukathura wona kura 50,000 no nayo ni constituency no gukora mutongoria ungira kuthurwo na kura 10,000 koguo ukamenya icio nginya ndita constituency nya ucitwarite kwa mundu tocio rathurwo na kura 10,000 no makiria moguo ndathiuruka ngimenya guthiuruka rita rimwe ti kuiganu riu ni uria njikite Kamau tariu njambitie guikuruka na location cia county itu kamenya tariu tondu twina location 56 ngabiria kuga okorwo ni hema mwaka uyu nguhakikisha twambiririe gucihana na location ati gutire mundu location iyo ngigia thina akorwo ndangiona hema gutweke kiria function yake gwikwo handu hatari hema koguo hakikisha ni twambiria na location thie njikurukite oguo sub location ati hakikishe guti undu tuta andu itu matangihota gukinyirirwo ni uteithio no makiria moguo kamundu ngidireka na ndigwanira kuma umuthi ikundi citu ciothe cia Laikipia ni makwiyandikithia wabici itu ikundi cia boda cia welfare cia CBO cia SACCO cia tumia cia youth cia domena PWD getha onani ngie record ya ni aya ndirathie kumathira tondu onani no nyumagare njirwo kwina mburi cia iria menya grupu cia ikundi cia kwa 10 necire jiruta wira uyu koguo menye ndeithirie ikundi ci 10 no utari na data nginya akumenya ni urathie gwethera gutire hindi turihota guteithiriria undu ungi mwaka uyu urathire ni ndaheire ikundi gana rimwe besha ndigia gukorwo na record ri ikundi cigithe tocio cigucoka murango wa thutha na ndikore no cia heo ringi koguo na tondu besha citu citicokagio tikabanga ngaroraga igana ni riehera mwaka uyu ungi igana ringi tukahe besha mwaka ucio ungi igana ringi ati ngini na miaka 5 reke tukorania na andu a Laikipia ward ciothe cina hema location ciothe cina hema miaka eno ingi 5 reke tugure iti yani tukorwo turi andu mena mubango undu ungiona gukorwo ngianira wiki ino ingiroka ni tari food ya itwa sherehani
Thiururukite thoko citu ataru makanjira ni twafatara apron gathie makanika makanjira ni marafatara overall ndeka mathabu makwa ngakora ta andu a thoko ni akwe 3,000 ngeuria apron ici guka Nairobi gucitumitheria kuri na food biashara hani Laikipia koguo kuma wiki ino ngi nigumandikithia getha oko ni na nyukie food ana nyukie nio maritumaga apron cia andu ana nyukie food ana nyukie nio maritumaga overall cia makanika na nyukie food ana nyukie nio maritumaga nginya to dust coat to andu aria mendagia irio to taru ni ndiraheire andu aitu aria mendagia irio meta of food vendors getha andu magure smoke icio na mone ciragurwo handu hatheru ndamahe tugoti twa white makahana ndagitari ugithie kugura kiri uragura ni urona ni handu hatheru uragura na ngakimenya ona mundu wa health oka kumakora ri ni akuona andu ani maramenya wira uria mararuta na undu ucio no guo njugire economic empowerment turamakuria na njira tofauti tondu mundu kuhetukaga ona atakwenda kugura akuona akade hani handu hega mundu ekendia kiri arendia na ni uraririra andu aya muno na niguo tugwika no rakwenderia guoya Laikipia Laikipia guti mundu ranyenderia guoya na ndietikagira kugura guoya koguo na mangiendia ndingĩugura kuna mtu ana tisha wewe huko tamaga utiri noko ni ageretie ndakiri aranginyira ona ugutire acha tamaga utiri to ni mundu anyandikira message ajira atiriri salimia mdosi Jen Kagiri na asitishwe na mtu hakirigo ndamaga utiri ngoja no hinyana nyongera kunjira Jeni ukinyire ho riu tondu we mwana wa ona Professor Kipshon yatuma ndumiriri yake ugiona Kipshon agikwira Ngai akurathime ucio ni mwarimu itu twendete muno na andu a Laikipia maranjirwo na mwaka uyu ndimurehe ringi yagukena muno IBM Kimaro wa kuma kuri Laikipia West arajira geithia umanire puito muno na ke arajira ni arugamaga mwena ucio Laikipia West IBM Kimaro ni ara guthikiriria geithia my friend Jen Kagiri following from Kenyaite village ya Darasha location ni Isaac Gige wa Korea Kieni ambassador following heno dogo mheshimiwa wafata muno tukirikia boiga atiriri atetaru auditor ya ikwa Marmanet ina andu 50 igwamite igwamite ina andu ingi muno na he kundu gukora mubunge wa thuri oni andu ta 20 niguo ndaririkana ni kwarehetwo kaundu getagwa one man one vote one shilling ndio wedo akiri muthure niguo na gwituka yo niyo njire imwe ngituma andu mahiganane niguo kuria andu ngitagwo kwanyu ugiuga ate hau kama undu wa mbere ni juga dige support one oko ne go support one man one shilling one vote dige me support with a lot of condition todo owo waigwa igwamite ni turi andu aigire uririkane mwena wa social tutiri andu mwena wa Marani tutiri andu tondu ni morire ni undu wa kindu gitagwo insecurity oko ni mundu umite mwena wa Muranga agiuka kugwitu riu ni athamire agicoka kwa Muranga kure umite koguo umuthi utungiuga twike one man one shilling one vote reke guteithia kama ugwire county iria cigiteitheka ni Nairobi Naikuru Kakamega Bungoma na Kiambu we county yaku hau yakwa ndiri hau koguo ngauga magitwira horo wa one man one shilling one vote maririkana historical injustices na mabe matu equalize tumakinyire tondu taru ni one man one shilling kama uyugaga atia Nairobi iri andu ta 4.2 million aria makoragwo kuo ne kuga kigina kia 385 billion iria ciraheanwo county ri Nairobi abeheo 10% niwetekira kana nwarega tondu Nairobi githe ndekire na 10% ya population ya bururi koguo twambe turute 38 billion tune Nairobi tutige kumehe bilioni 10 twambe tumehe bilioni 38 uririkane Nairobi ni kuri mai ni kuri thitima ni kuri farafara oguo niguo one man one shilling one vote urietarie yugaga koguo no muhaka ni ithuĩ twambe tumoria ati kuria kwagire gwakwo bara kuria gutari andu morire tondu wa insecurity twambe tuigananie tukinyanire handu ucoke twire one man one shilling one vote na nikio nie njugaga iyo dige me support with a lot of conditions mabe mateithiriria andu a Laikipia tondu tari uria kwiragwo kurigana kihonge gia planning ri maugaga o mundu o county agirwo gukorwa kiamukira 7,000 ngiri 6 ukarora county ta Nairobi hari eri muthenya wa muthiri mundu amukagira 4,000 Laikipia ri tukamukira 7,000 tondu ithuĩ tukiri na andu anina nini Lamu makamukira ciringi 11,000 o mundu koguo niona oni marongere ni turongererwo gukira
kiria twagirwo korona kio no muthe utungiuga one man one shilling ni kuga Laikipia tucokio thi tondu andu aitu tiengi aya ni ndeciragia ati niwe kuguna rurire aca tio hatire aca ona ni kwihingisha tungikora tukihingisha ithue aingi tondu nuona rurire ni Kiambu na Naikuru na ginya ku no rurire aya watuma ndimione no ndunge nyamu yo koguo ni mathabu makwa ndomekwa muno na kamundu onda tari kurikia turarikia ugohoro ngenda gukiuga undu wa mbere handu-ini ha Laikipia County na tadi maitu wao ni wega njuge pole sana kuri andu aria jeshi maratutigire tutongoretio ni General Ogolla uria urahurukirio ira ko ngakiuga family cio ni turacihoera na ta bururi no tuguthie na mbere kuhoya tondu no Ngai ungi tuteithiriria maundu-ini tamaya gutuhe hinya na gutuhe mwihoko wa guthie na mbere ngenda kurikiria na kuga ni ndiracokeria atumia othe mama county a bururi mugima tondu wiki thatu thiru ni mathurire ta chairperson wao koguo ngakimenya ucio no wira unginyonete na no mwaka ngitongorie wega ndeithiririo uria tungihota kuongererwo mbeca uria tungihota kunyitanira na partner aingi getho na ithu tukihote guteithia andu aitu ngakiuga Ngai amurathime na mwike wega asante rege muno Mheshimiwa Jane Kagiri na wacoka tindeka muno riri police post kwa Wanjiko police post irike nigetha eteithiriria andu aku ni mundu adomera message ajira era maito to consider kwa Wanjiko police post it is incomplete. Good. Thank you muno Mheshimiwa Jane Kagiri tukinye hau nigetha wagetheji nake moke matutare uria tugikarania micii-ini mari na Pastor Joseph Kinyanjui ni jitagwo Kamau wa Kang'ethe na ni ndirongereirwo na ni wira o wake ri hwaini guthoma mohoro rĩu rũciũ hwaini nini na inyi na rũciũ ni kuroria titago kukumaga